Maria momoteto oragi gatheti-inĩ thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 14 mweri-inĩ wa July tukirora maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ kama kawaida ndĩna gatheti ithatũ na ngĩambĩrĩria na kũrora maria mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici. Gatheti ya The Standard, gatheti ĩno raiga The Irony, na gatheti ĩno gatarĩria ũrĩa gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩgĩtwo kĩa mũgarũ atĩ maũndũ no gũthiĩ na mbere marathiĩ na mbere na gũthũka bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũkũ nĩ bũrũri ũcokete kwana tarĩ mwegarĩko wa njangiri, maũndũ marathũka oro mũthenya. Kenya nĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo, angĩ magatharĩkĩrwo mĩciĩ-inĩ, angĩ magatharĩkĩrwo barabara-inĩ, maũndũ maikuũ na njũragano nĩ makoretwo makĩingĩha, gengi cia wĩkinaĩ gathiĩ na mbere na gwĩting'ũria, maũndũ magathiĩ na mbere na gũthũka nginya Kenya magaikara mena hahũ. No ũyũ nĩ bũrũri ũrĩa wareketie abithaa ayo, abithaa arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ mũno, tũkamarekia magathiĩ bũrũri-inĩ wa Haiti. Twamareketie gũthiĩ Haiti nĩkĩ? Atĩ mathiĩ Haiti nĩgetha magacemanie na mahũrane na gengi cia wĩkinaĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩ mũgarũ, atĩ nĩ twareketie abithaa aitũ a borithi mathiĩ Haiti magethane na mahũrane na gengi cia wĩkinaĩ. No gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gengi iratumberio, nĩ gengi irathiĩ na mbere na kũrerwo. Ona ũkarigwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ, atĩ kũrĩa kũngĩ nĩ tũreciria nĩ mathĩnire mũno nĩ ũndũ wa maũndũ ma njangiri na maũndũ ma njakara cia wĩkinaĩ. No bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ njangiri iraheo hinya wa kwĩgarĩka, maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte. Gatheti ũrĩa ĩratarĩria kĩũndũ kĩ mũgarũ mũno, atĩ no tũteng'ere twĩonanĩtie ũrĩa twendete maũndũ ma thayũ, no bũrũri witũ nĩ kũhĩa ũrahĩa nĩ ũndũ wa njakara na njangiri iria irathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ ma magigi. Rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ĩyo ya The Standard, gatheti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 no clear winner. Gatheti-inĩ roiga gũtirĩ mũhotani ũngĩkorwo ahotanĩte gĩthurano-inĩ kĩa president, korwo no gĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ahotanĩte na raundi ĩrĩa ĩtagwo ya mbere. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania tũngĩcoka gĩthurano kĩrĩa gĩtagwo kĩa njoko kana runoff. Maya nĩ maũndũ marahithũrio nĩ ũthuthuria mwerũ wĩkĩtwo nĩ kambuni ya Infotrack. No na kũrĩ ũguo gũgacoka gũkoneka atĩ gĩthurano kĩngĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũngĩkorwo atongoretie nĩ President William Ruto na wĩtĩkĩrĩku wa 32%, na atĩ ũrĩa ũngĩkorwo amũrũmĩrĩire haraya Kalonzo Musyoka na wĩtĩkĩrĩku wa 13%, nake Edwin Sifuna mena Fred Matiang'i makanyitanĩra na wĩtĩkĩrĩku wa gĩkĩro gĩa 12%. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ kũroneka mũng'ethanĩro gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩkorwo menaguo wa gwĩteithia o tiga gwĩtĩkĩra kũnyitana, tondũ namba icio ciao kana ndari ciao ciothe cianyitithanio nĩ maroneka no makinyie wĩtĩkĩrĩku wa gĩkĩro gĩa 47% mangĩtĩkĩra kũnyitana. No nĩ kũroneka haha mangĩkaga kũnyitana magakaragwo rũcinĩ na macoke marĩ oranji nĩ President William Ruto. Gatheti ya People Daily, gatheti ĩno ĩna ndeto na ndereti ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ President William Ruto. President Ruto: end the gun violence now. President: ĩkondo wa bata nĩ ũkũhota kũnina ciĩko ici cia ũmaramari na ũcangiri. Ũngĩenda ciĩko ici no cikinyie mũthia. Nĩ gatheti ĩno ĩrera President tiga kũrekereria bũrũri ũthiĩ na mbere na kũhagũka, maũndũ nĩ mathiĩ na mbere na gũthũka. President wĩna ũhoti, wĩna kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara nĩgetha maũndũ maya moke makinye mũthia. Na gatheti ĩno kũmweria ĩroria mũtongoria wa bũrũri eke kaũndũ ka naihenya, maũndũ matanathongomana na maũndũ matanathũka biũ, tondũ bũrũri no ũrathiĩ na mbere na kũhotomio nĩ ũndũ wa ciĩko ici cia ũmaramari. Macio nĩmo me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard, gatheti ya The Standard. Ĩno nĩ ndeto ĩrĩa ĩkĩha mũno na ndeto ĩrĩa ĩngĩtwo nĩ mũgarũka, atĩ Kenya nĩ atũmĩte abithaa ayo na arĩa matũmĩtwo nĩ abithaa arĩa mohĩgĩrĩire wĩra mũno nĩgetha mathiĩ nginya kũrĩa Haiti, bũrũri wa kũraya, kũhũrana na gengi cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ ũyũ. No gũkũ Kenya kuo gũtuĩkĩte tarĩ gĩtumũno na gwatuĩka tarĩ mwĩgangaro wa njangiri, njakara, mĩitũ na mĩrahuhu. Kenya nĩ ĩtuĩkĩte tarĩ kĩharo gĩa kwĩgaragario nĩ mĩmuoneire o ũrĩa ĩkwenda ĩgeka gũtarĩ na mũndũ wa kũmoria. Njũragano gatheti ĩno rĩga nĩ cingĩhĩte igakinya handũ ha kũrigithia, na ona security ya President William Ruto nĩ ĩkoretwo na magaca. Nĩ tuonete maũndũ maigana ona marĩa monanĩtie atĩ ũgitĩri wa mũtongoria wa bũrũri onaguo nĩ ũkoretwo tarĩ mũgacĩru biũ. No nake minister wa ũgitĩri no Wabibi akoretwo akĩhũra Wabibi wa gĩũteti, o rĩrĩa rĩtwa rĩa PS wa ũgitĩri rĩo rĩkoretwo rĩkĩgwetithanio na njangiri iria cikoretwo cigĩka maũndũ maya ma magigi. Inspector General wa borithi nake handũ tũngiuga nĩ mũndũ mũtukanĩre na nĩ mũndũ wĩrigĩtwo, na Kenya rĩu nĩ makinyĩte handũ ha kũremwo nĩ gũkorwo mena mwĩhoko na ministry ya ũgitĩri, ministry ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmagitĩra na kũmariĩra. Akenya nĩ matete mwĩhoko na makona ĩno ti ministry ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũyũ. Ĩno nĩ ministry ĩtuĩkĩte tarĩ kĩonereria kĩa incompetence. Incompetence nĩ kuga andũ makinyĩte handũ ha kwĩrigwo, andũ mateyũĩ. Na ĩno nĩ ministry ĩtuĩkĩte tarĩ gĩconoko na ĩgatuĩka gĩcakayo gĩa gĩbũrũri. Gũkũ thĩinĩ wa ministry ĩno ya interior, ũteti nĩ ũroneka wĩna bata gũkĩra wĩra mũnene wa kũriĩra mĩoyo ya Kenya. Tareke ngũhe ndeto ici wega.
Torera taredio ne ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwena guoya munene muno ni undu wa kuria bururi uyu wa Kenya uroneka urorete. Maundu ni marathie na mbere na guthuka na marathuka o gukeire no aria mehokeirwo ugitiri wa muingi gukoneka ni matiganeirie wira ucio kana hihi aya ni andu na matare mahota kuruta wira uyu tondu maundu matingikorwo no guthuka marathuka na aria mahetwo wira ni maroneka matire na bata na kurora maundu maria mehokeirwo kiwatho. Makiaria aya ni andu maragia na urume na makaria na urume witagwo uhuria ndakana na magacoka makaria na urume uria witagwo wa wirumi wa kini. Magacoka makaria tandu meteketie muno ni makihotaga gucorera Kenya gabica gathaka kao uria maundu ma ugitiri maikaire wega na makaheana mehitwa ya uria megwikorwo magika kung'ethanira na uhaguku wa ugitiri uria ukoretwo ugithie na mbere na kuonekana bururi-ini wa Kenya. Makiaria ni maragia na mwegatho na mwitakunyo makoiga uria mekwo ni atongoria mung'ethaniro na andu uria morotaga mahitia ma githirikari ngangambute. No matirekagia miario matarutite mikana mehio na makana miroro kuri njagiri iria ikoretwo cionete mwegangaro bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo makirekia maundu maya mothe ni makoragwo makiruta mikana mehio kuri njagiri iria ikoretwo ikiagagia andu guku bũrũri-inĩ. No giki nikio kieha mikana ino ni kuroneka ni tuhu mutheri tondu aya mararuta mikana ni gukoretwo gukirwo ati no makoretwo makihe njagiri wihitho na nio makoretwo magicirera na gucitumberia. Ni ta guka gukumithia ngoma muthenya no utuku ngoma ariaga tothi na thiage gwaku mucii. Uguo niguo nduria uronekana wa minyonyo tu ati andu aria marero nio marahuthira hinya wa githirikari kugitira na kuriera njakara na aria metagwo miumoneire aya nio mokaga muingi-ini kwiikithia mikana nigetha makorwo magiteithia muingi wa bururi wa Kenya thaha. Koguo makoragwo magikia oro mikana oro uguo. No ni gukoretwo gukirwo ati andu makoretwo magitumberia njagiri na njakara iria ikoretwo igika maundu ma magigi guko bururi-ini. No o magithia na mbere na kwaria miario ino ihana tari miario ya mutwaro ni rui. Bururi wa Kenya no guthuka urathuka, bururi no kuharagana uraharagana o gukeire kwina cieko cia kurigithia cia maundu megi uhaguku wa ugitiri. Turorete gacira-ini koru muno, gacira ka mwanange kona twahota gukana kinya haria mabururi maria maharaganire mambiriirie. Hau niho twambiriirie twahota gukinya haria mabururi macio makirugameire. Tutwikite andu agwitikiria maundu ma wikinae mathie na mbere na gwithegea o riria gukoretwo na cieko njihu cia maundu ta ma unyitani wa migwate na njagiri cia kwiyumba no irathi na mbere na kugia na hinya oro muthenya. Andu aria macuthagiriria ndeto ici riu ni maroiga ati uria kana mathi na mbere na gutariria uria minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen, PS wake witagwo Raymond Moro na Inspector General wa borithi witagwo Douglas Kanja matuite imwe ya ministry iria ikoragwo na hinya muingi muno guku bururi-ini, ministry ya interior, makamitua tari ministry ya giconoko. Ngathĩti no iroiga mamituite laughing stock kindu gia kurororo ogwo gutari undu ungiciria wa bata ungiumaho. Aya ririkana nio mari muhari-ini wa mbere wa gutwara borithi ya Kenya kuria bũrũri-inĩ wa Haiti ati nigetha borithi ya Kenya makahurane na njagiri cia wikinae iria ikoretwo ciagagitie bũrũri uyu wa Haiti na mendaga ati bũrũri uyu wa Haiti njagiri cikorwo ni ikuhukio nigetha bũrũri uyu ucoke mutaratara-ini wa kiwatho. No ni uhingo hana atia uyu ati tugithie guteithia njagiri cia kwene. Bũrũri witu wa Kenya urorete gutwika na gwakana ni undu wa maundu maya ma wikinae. Tugithie kumathira andu a kwene thayu a Kenya maraikara mena hahu na Kenya maraikara mena maida ni undu wa wikinae utari wonekana ringi. Maundu maya no marathie na mbere na kwihiriria. Thina uyu ti thina munini. Uyu ni thina wagagitie maundu mothe ma bata bũrũri-inĩ wa Kenya, kuma maundu ma uchumi wa kibũrũri nginyagia maundu ma uteti. Giki ni githina githiete gikinya gikagagia na gigacoka guthothoga andu nginya meikarire ya andu uria andu makorwo magiikara na uria andu makorwo magiikarania. Gengi no ithiete na mbere na gwitinguria na iretinguria iri na ucamba ni tondu ni cikoretwo cikimenya gutiri na mundu wa kumoria na uyu ni undu ukaga ukuanite. Gengi githie na mbere na gwitinguria uria ikwenda cieko cia uici wa uhuthiri wa matharaita ni ciongererekeire na riboti ni roiga kuma mweri imwe mweri wa Julai mweri uyu turi kuma mweri imwe ni gukoretwo na cieko 50 cia uici wa matharaita na kumwe nginya guratuika ati njagiri ni ironeka ikihuthira micinga ya hinya munene, micinga iria itagwo ya AK47. Cieko ta ici ni gukoretwo kana cieko ici cia ndoiga cia maundu ma uhuthiri wa matharaita ni gukoretwo na hithukiro inya cia uhuthiri wa micinga ya AK47 na ni gukoretwo na cieko igita ici 10 cia uhuthiri wa micinga menina nini, micinga iria itagwo ya pistols. Ministry ya Interior etwirire ministry ya gitio kinene muno, etwirire ministry ikoragwo na hinya na ministry ikoragwo iri na uge. No ica ikuhe ino ni ministry ya githitio kiene ekagithio riri uria wale wayo na ekagithio gitio kiria gitwire gikianduire guko ni kundu
ona uhoro wa ihanyuka ria kung'ethanira na mikora uhoro ucio wothe ni wathirire ona hindi ria andu mahura riboti maundu maya makoretwo magithie o kahora ta gutari na wendi wa kuriira na gwika maundu ma kugitira a Kenya o guku ni gukoretwo gukirwo ati maundu megi utagarari wa gigatiba ta maundu ma njuragano na maundu ma unyitani wa migwate gukoretwo gukirwo ati o guku maundu ta macio no kuma koretwo magibangirwo borithi aria mafati gukorwo makimenyerera Kenya riu ni moyanire na magicoka gutura ngwataniro njuru na macangiri borithi riu kuratwika makoretwo makioneka tari arieri na agitiria njangiri iria kuroneka ni ihetwo hinya na ikaheo rutha rwa kunyamaria a Kenya o uria cingikorwo ikienda bata tu ni kuoneke ati njangiri icio ni ta iraruta wira wa oteti wa gukiguna thirikari aroria ndeto aria maroraga ndeto mario haraya ni maroiga ati abithaa ya tatu aya ndagweta nene ya ugitiri ni maremetwo biu ni wira mahetwo wa gigatiba wira uria munene mahetwo no wa kugitira mioyo ya Kenya wikinae mururu ni kuingiha wingihite unyitani wa migwate onaguo ni wingihite ngui na thariko cia gisiasa onacio ni ikinyete handu ha kuingiha na njangiri cia kwibanga organized gangs onacio ni ironekana irathie na mbere na kuingiha gutire undu oro umwe turaiga wa kiugitiri uroneka ugithie wega bũrũri-inĩ wa Kenya riu ona gutire uhoro wa kwitana na ucangiri hindi ĩrĩa wekĩka maundu macio mothe mahana kamahorerete response thikũ ici ni guka kamera-inĩ maundu ma response thikũ ici ni guka kamera-inĩ kuruta ndũmĩrĩri itarĩ na njĩra na gwika kiria ngathĩti ĩno ĩreta cosmetic arrest ati ngathĩti ĩno roiga kiundu kiria gikoretwo gigikwo ni kwenyitithio kwa andu kwenyitithio kwa menyonyo nigetha andu a bũrũri wa Kenya monio kahe undu urekwo na gutiri undu ukoretwo gikwo ateti a mũng'ethanĩro hindi ĩno ni makoretwo magitharĩkĩrwo na magatharĩkĩrwo na njĩra nene mũno na aria maheirwo wĩra wa ũgitĩri makoneka no siasa marathie na mbere na kuhũrana mũno makoretwo makihũra siasa cia ithurano cia mwaka wa 2027 kwina marakara mahiũ mũno thaa ici ũguo megitharĩko cingĩhĩte cia ũcangĩri maũndũ maya ni marakorirwo makioneka wega wikendi ĩno ĩrathirire no minister wa interior arokire kuga ateti nio marerete njangiri na koiga ateti a miahu yothe ya gisiasa gutire matakoretwo mena njangiri ciao cia kurera no minister akiaria miario eno Oririkane arare kure mwena wa Turukana na arare Turukana gwikira President William Ruto campaign koguo horo wa ugitiri hari minister wa interior okago hana tari by the way campaign niyo iyukaga iri ya mbere koguo arare kure Turukana akiaria maundu maya no muno ni aronekaga Turukana kiria kiramutwarite ni gwika campaign cia maundu megi tutam kana maundu megi 2027 no minister ni aroigire ati ugitiri wa bururi wa Kenya ni mwega tondu thirikari ni hotete kung'ethanira na nditiria cikoretwo cie nyingi ciegi maundu ma ugitiri na maundu ma ucangiri na roiga ati uria twiria ati thirikari ni bangite gukorwo iking'ethanira na njangiri cia wikinaĩ no ngathĩti ĩno roiga ĩno no mĩario itarĩ na ciĩko ataramu ni maroiga ati njangiri ici ni kurerwo irarerwo ni thirikari na irarerwo hena itanya rimwe tu itanya ni kwenderia ang'ethanĩri othe a thirikari guoya nigetha mekũnje biũ ona ataramu ni maroiga ati gutiri undu gukorwo gikwo hihi na njangiri ni guthie na mbere na kuheo hinya makiria ni andu marahũthĩrĩrwo njangiri ati nigetha makirio na andu macoke gutuĩka ni mekerwo guoya ugitiri wa bururi urathie na mbere na kuhaguka na njangiri riu irathie na mbere na kugia na ucamba irathie na mbere na gwitinguria ni kumenya ati ona meka maundu maria makoretwo magika maundu maya megwika macoke mathie oro uguo matena mundu wa kumorota kana kumoria kiuria tene maundu tamaya mekagwo mathaa ma utuko nori gutire kwihitha maya ni maundu marekwo mathaa ma muthenya barigici ona njangiri kuratwika itiretigira kamera ona kuria kwina kamera itiretigira kamera ni iramenya ona ciono ni mbica cia CCTV gutire undu gucoka gutwike ni gugwikwo njangiri muthenya wa Sunday ni ciatharĩkĩire mĩcemanio ya mũng'ethanĩro kũrĩa mwena wa Kisumu na magĩcoka gũthiĩ kũrĩa okara magĩka maundu tamaya gũkũ andũ matharĩkĩirwo nginya me kanitha-inĩ no moro akiaria uyu PS akiaria kũrĩa mwena wa Homa Bay ni aracokire gũkĩrĩra kanitha roiga ati kanitha ni cikoretwo ikihanda mugayukano ndanaria maundu makoretwo magithie na mbere kuoneka makĩingĩha maundu ma tharĩko andu makoretwo magĩtharĩkĩrwo me kanitha-inĩ arathire kuga kanitha ni cikoretwo ikihanda maundu ma mugayukano no tondu omoro aroigaga ũguo kanitha wa ACK St Stephen's Cathedral kũrĩa mwena wa Kisumu ni gũtharĩkĩrwo watharĩkagĩrwo na kanitha ũyũ watharĩkagĩrwo ũrĩ hakuhĩ na borithi na watharĩkagĩrwo borithi marũngiĩ hau meroreire ũyũ nĩ kanitha wĩ mita 100 kuma Kisumu Central Police Station ngathĩti ĩno roiga borithi nĩ kwĩrorera meroreire njangiri igĩka maũndũ marĩa mothe ciĩkaga mbara ici ciarũmĩrĩire nĩ ciacokire gũtiga andũ erĩ makuĩte o mũthenya oro ũcio njangiri cianakine ciakorete MP wa Mathare wĩtagwo Anthony Ruch na ciathiĩte kũmwĩtia mbeca igongona-inĩ rĩa kĩhingũro kĩa nyũmba kũndũ gwĩtagwo Rabura Angoro Market kũrĩa mwena wa Unguja MP ũyũ ona nĩ kũgunwo agunĩrwo nĩ ũndũ wa kũrathũkia mũcinga kana kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ kũrathũka oro mũthenya akenya no gũkaya marakaya no ũyũ ũgũkorwo akĩigua
kiriro kia Kenya. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere na kũthũka, ũrĩa maũndũ mahagũkĩte ma kĩũgitĩri. Akenya no gũkaya marakaya, no kĩũria nĩ kana he mũndũ ũrathikĩrĩria kiriro gĩkĩ kia mũingĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Kampeni cia Kalou nĩ irathirire mũthenya wa ira, na ahũranĩri erĩ arĩa matitimuranĩte na njĩra nene mũno nĩ mararacokire kũrĩkia na mĩcemanio mĩnene kũrĩa mwena wa Ngori kana kũrĩa gwĩtagwo Arboretum. Samuel Muchina wa kĩama kĩa UDA nĩ ararĩ na mũcemanio wake kũrĩa mwena wa Ngori. Kasami Douglas Gotho wa Weru wa kĩama kĩa DCP nake mũcemanio wake wa mũthia arekeire handũ hetagwo Arboretum. Wilson Kigwa ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee ararĩkĩirie mũcemanio wake kũndũ gwĩtagwo Kariamu. No kampeni ici igĩthira mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũroigaga ũrĩa gũkoretwo na ciĩko cia kũmaguoyohia kana ciĩko cia kũmekĩra guoya, na atĩ ona kũmwe kũratuĩka bana nĩ ikoretwo igĩhithũkio ibaũ na ibandĩko nĩ ikoretwo igĩhithũkio na igathũkangio. Mũtumia ũretwo Miriam Wangui nĩ aroiga ũguo nĩguo kũrĩ, na aroiga atĩ nĩ makoretwo makĩkĩrwo maũndũ ma kũmekĩra guoya, no aroiga atĩ ona mekĩrĩtwo guoya nĩ matuĩte matua mao na matingĩcoka gwĩtĩkĩra gũthurĩrwo mũndũ kĩa hinya. Maroiga matigwĩtĩkĩra gũkorwo magĩthurithirio mũndũ kĩa hinya. Mũtumia ũyũ no aroigĩte kana akahithũria ũrĩa mbeca nyingĩ ikoretwo ikĩheanwo, na akoiga nĩ gũkoretwo na iheo nyingĩ cia gĩsiasa, na aroiga atĩ ona kwĩna mbeca icio nyingĩ ũguo mbeca itigũcenjia ũrĩa mabangĩte gũkorwo magĩikia kura. Aroiga itua rĩao nĩ marĩkĩtie gũtua. Wangui nĩ aroria gĩtũmi gĩa thirikari yothe gũkorwo ĩhũrĩte kambe mwena wa Kalou, na aroiga marekwo metuĩre matua tondũ MP ũrĩa marathiĩ gũcagũra nĩ MP wao, koguo andũ a Kalou gũkerwo nĩo megũtua itua rĩa nũ kũthiĩ kũmarũgamĩrĩra kũrĩa bunge. Wangui no kĩrĩire ũheani wa ikondoro cia gĩthirikari, no koiga ũrĩa andũ maraheo ikondoro, no andũ makĩheo ikondoro thibitarĩ ĩ hau hakuhĩ, andũ marakoma thĩ, arĩa angĩ magakoma erĩ nĩ ũndũ wa marĩrĩ gũkorwo gũtirĩ ikondoro. Nĩ kũheanwo iraheanwo, no thibitarĩ ĩ hau kũratuĩka gũtirĩ marĩrĩ, andũ makoretwo arwaru, makoretwo magĩkoma thĩ, na arĩa angĩ magagĩkorwo magayanĩte marĩrĩ. Mũthuri mũkũrũ nake wĩtagwo Moses Gĩtonga wa mĩaka 84 nake nĩ aroiga atĩ maraikara mena guoya tondũ gũkũ nĩ kũreketio macangiri marakorwo magĩthiũrũrũka mena matharaita, na akoiga atĩ marora wega ici ti njagiri cia kawaida, ici nĩ njagiri hana tarĩ borithi. Gĩtonga nĩ aroiga mĩaka-inĩ yake yothe ndagweta mĩaka 84 ndarĩ ona maũndũ marĩa arona kũrĩa mwena wa Kalou mũthenya wa ũmũthĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK na Amnesty International ciothe nĩ iroiga atĩ ciĩna wagagu nĩ kuona mahĩtia makoretwo magĩkĩka matekũhithwo, mahĩtia megiĩ kana mahĩtia mangĩtwo nĩ mahĩtia ma gĩthurano gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Kalou, na makaheana mũhiano maũndũ megiĩ ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura, na maũndũ mangĩ matabatiĩ gũkorwo makĩoneka ta ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ. Gĩthurano gĩkĩ kĩa mwena wa Kalou gĩgagĩkorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Ihinda-inĩ rĩu igoti nene rĩu nĩ rĩgirĩtie kamĩtĩ ya IEBC kũgwathĩkĩra MP wa Kĩpĩvĩri wĩtagwo Wanjikũ wa Mũhia fine ya ciringi mirioni 1.5. Wanjikũ wa Mũhia erĩtwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC atĩ nĩ oinĩte watho wa kana tuge nĩ athiĩte mũgarũ na mĩtugo ya gĩthurano na agĩcoka kũgathĩkĩrwo fine ĩno ya ciringi mirioni 1.5. Deadline ya kũrĩha fine ĩno ĩrarĩ mũthenya wa ira mathaa ma thaa 11. Nĩ kuga igoti rĩrokire kũrũgamia maũndũ maya o deadline ĩno ĩtigarĩtie o mathaa manini ĩkinyanĩre, no igoti rĩkĩrũgamia maũndũ maya mothe rĩroigire rĩrarũgamia ndeto ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa cira ũyũ ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio. Cira ũyũ wikĩtio nginyagia o mweri 20 mweri-inĩ wa Julai. Wanjikũ aroiga atĩ nĩ atuĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya IEBC atahetwo kanya ga gwĩtetera atĩ ona ndarĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩacokire gũkinyanĩria maũndũ macio mothe. Reke nyambe ndithie na ngĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩrĩa ndĩnayo nĩ ngathĩti ya The Standard, ngĩcokereria na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Ahũri a biacara rĩu ngathĩti ĩno raiga maraikara na hahu nĩ ũndũ wa ciĩko cia ũcangĩri, na ici nĩ njangĩri ciĩna mĩcinga. Ciĩko ici nĩ ikoretwo cikĩingĩha mũno, njangĩri nĩ ikoretwo ikĩoneka ikĩhithũkĩra matu kana ikahithũkĩra mabiacara, na ngathĩti ĩno raiga ciĩko ici nĩ ciongererekete na gĩkĩro gĩtarĩ kĩonekana, ikongerereka na njĩra nene mũno. O rĩngĩ nĩ kũroneka njangĩri ciĩna ũcamba ũtarĩ wa kawaida, na njangĩri nĩ ironeka itiretigĩra kũhithũkĩra ene biacara na kũhithũkĩra matuka ma biacara. Kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ kĩronekanire kũrĩa mwena wa Rwaka, ona nĩ kĩracokire kuoywo nĩ kamera cia CCTV. Mũtumia akĩgaragario nĩ njangĩri ĩrarĩ na mũcinga na thimũ yake ĩgacoka ĩgathiĩ. Mũtumia aretwo Priska Marũngie, aretwo Priska, na mũtumia ũyũ arũgamĩte nja wa salon yake harĩa makoragwo makĩruta wĩra. Njangĩri ĩgĩũka ĩtarĩ na ihenya ĩna mũcinga ĩkĩmwetia thimũ, na mbica cia CCTV nĩ ironania maũndũ maya mothe. Priska nĩ ageririe kũhitha thimũ yake, no njangĩri nĩ yacokire kũmũgũtha na mũcinga mũtwe ĩgĩcoka ĩkĩmũkumbaca. Mũtumia ũyũ aretwo Priska nĩ aroneka nĩ ahota gwĩteithũra
kura akoneka ni orira salon yake thiine no njagiri igacoke kamuma thutha ino ni njagiri na ucamba wa nginya wa komuma thutha hau nduka-ini arutagira wira wake na guku salon thiine njagiri kahorithia rithathi ruthingo na igacoka ikanyita mutumia ikamutunya thimu njagiri ino ni iracoka kuma ringi ene kiuma no iracoka kurathukia rithathi oro ringi na igacoka ikoyana na nduthi ya mwetereire hau nja na mikore ino igacoka kuoneka ni ora maya ni maundu makoretwo magikika na maundu maya mekekire muthenya wa Jumamothi maya marwa kandiratariria no mutino ni ati uyu ti undu umwe maya ni maundu maroneka kundu kuingi na maundu maya marathie na mbere na kuingiha andu aingi ni maratariria makoiga mena guoya wigie ugitiri wao angi ni maroiga matirona maundu maikaire wega na maundu maya magekira andu aingi haho ciumia ni igiri hituku kaidini kasio igire mweri uyu wa Julai tondu ne ciumia igire riu kuratwika uici wa uhuthiri wa matharaita ni wonekanite maita 50 na komwe ona gwacoka kuhuthika mishinga minene teria gugwetete mishinga ya AK47 tayari andu eri ni mareketie kuragwo na atumia makanyitwo kia hinya na andu angi magaitigwo mena nguraro njuru muno cia rithathi guothe mikora ironeka ikiura na nduthi no kuronekire kiundu ta giki kundu gwitagwo Chaiwari Hotel ino ni hoteli kana ni mukawa ukoragwo General Mathenge Road ire koragwo mwena wa Westlands guku Nairobi goko njagiri ni ironekire igithie na nduthi kindu ta thenya na ndagika 40 njagiri ikaigira mukawa andu maikarite thi makiria irio na magekena magacoka macangiri makoneka magithie metha kwa metha makiyaga andu marairwo thimu angi maraiywo mbeca na angi maracoka kuiywo computer na noguo maundu maya makoretwo makioneka ici ni njagiri ciari na mishinga na nigetha moni andu gutiri itheru riho njagiri ici ni ciathukitie rithathi igiri na thimu ciarumirirwo wega gukoneka njagiri ici ciacokire kurira mwena wa Kariobangi thimu iria mayite ciarumirirwo cikoneka ciahoreirio kure mwena wa Kariobangi Kasarani he nduka ya M-Pesa iriga kuhithukirwo na ciringi 250 ni ciacokire kuiywo na nduka ino iri nja wa Kasarani Police Station mwene nduka iyo aroiga ati arume atatu mathire mena mushinga magitia mbeca na makimwira aga kumanengera mbeca ni mekumuhura rithathi ngathiti ino igatariria maundu maya mothe kuria Rwai njagiri thano irari na mishinga nacio ni iracokire kuhithukira mucii wa mundu uretwo Jacob Muturi Thiribi ni nyumba yake koragwo kundu gwetagwo Greenview Estate Mikona kuratwika ati mokire makimutindikiriria nigetha akorwo akigucia mbeca bengi-ini makioya mbeca icio magithie nacio na magicoka kuhama mutumia wake na mwiritu wake kimwiri marikia kuiya mahamire mutumia na mwari wake kimwiri kuria gwetagwo Kihanja mwena wa Migori njagiri irari na mishinga ya AK47 ni irahithukiire nduka na iracoka kuiya mutumia ciringi 60,000 na kuratwika ici ni njagiri ona cio ikiura iracokire kurathukia rithathi riera-ini muthenya umwe bereo njagiri ngina ciahithukiire mucii wa mundu uretwo Owiti Obunga muthuri mukuru wa miaka 75 kuria Matunguru njagiri irehumbikanite uthio ni irahithukiire mucii wa Rebecca Maroa na iracoka kuiya na iracoka kunyita mwiritu wake wa wira kia hinya o utukoro ucio kuria gwetagwo Itara Village mwena wa Ebudan Kaniregi muhoro na mutumia wake ni matharikeirwo ni mikona yari na mishinga muhoro ni acokire kurathwo guoko na mikora ikioya ngari igithie nake yacokire kumute handu na kuria mwena wa Kutus ngathitwo ina tarira maundu maya mothe na andu maraikara mena guoya tondu ciiko ici cia wikina ni ithiete na mbere na kuongerereka muno andu aingi na mahuraga biashara nio maraikara mena guoya uyu wothe ngirikia na maria megathiti-ini ino ya The Standard family imwe ya guku Nairobi ni iracakaya gikuo kia mwana wa uyu ni mwana urakwirire thukuru wa Thika High ni kuratwika ati murutwo uyu wa miaka 16 wa kirathi kia grade 10 marambiriirie bara na magucanagiria no gutongoria mahoya ma utuku nigetha mathie magakome giki ni kiundu gekikire muthenya wa gatano koguo ni mahoya ma utuku matanathie gukoma mahoya macio nimo macokire kugia na ngucanio na ngucanio ciariga no gutongoria mahoya gatagati ga Mukristiano na Muithiramu bara-ini no kuratwika ni ho murutwo uyu uretwo Mohamed Hale acokire kugwa agagwa ni aguthirwo oru na ndetorega murutwo akuire agikinywo thibitari wa Thika level 5 hospital kogena kuo igoti nene ria Naivasha nirigiritie ndomwire ya herire arutwo autumishi girls 16 ni makwirire guku igoti ni riambite kuga ndomwe no ndikabe kuthikana ndikuhingurwo ni kuri andu marathiite igoti ni kuga ndomwe no yetagwo Merino Waithira dormitory ikare irio hinge igoti ni riambite kurugamia maundu macio mothe ngirikia na ngathiti ya Daily Nation he uthuthuria mweru wikitwo ni kambuni ya Infotrack urorona ni ati gutire mundu hasa Kenya metekaniirie wega ati niwe mwagiriru gukorwo agicoka kana guthie thigiraini wa iregi na muno ni kuroneka ati githurano kigekika muthenya ta wa mothe President William Ruto na Kalonzo Musyoka magicoka githurano-ini kiria gitagwo kia Joko ha gukoneka ati gutire mundu ungikorwo akinyitie kura cia uhotani wa round ya mbere watho ugite muhuraniri wa President no nginya akorwo na 50+1 ya kura ciothe cingikorwo cikitio na mundu tocio akorwo na kura gikiro kana gikiro gitanyiheire
25% thini wa account na citanyihire 24 kungikiaga mukinya waku rata icio data riria no tucoke githurano kia Joko kiria gitego kia runoff na gikene githurano gifati gukorwo gigikwo thikũ 30 kuma githurano kia mbere. Runoff ithiagwo ni uria urarugameire na bemwe na uria uramumite thutha, koguo acio eri nio magicoka gucoka githurano kia Joko. Infotrack maraiga ati President William Ruto niwe wibere na witikiriku wa gikiro gia 32%, Kalonzo wa keri kuraya na 13%, Sifuna na 12%, na Sifuna makone kamarugameire gikiro kimwe kia witikiriku na Fred Matiang'i. Rigathi wa Gachagua na kiagacoka akirwo haraya makiria ati ethi na 4%, Babu Owino na 3%, na ke David Maraga witikiriku wake no 2%. No kiundu na gia kumakania ni Martha Karua uria onake ugite no ethe gitikio president ethi kuraya na gikiro kia 1%. Uthuthuria onanania ati mung'ethaniro no makorirwo mena kanya ga gucidana na President William Ruto magitikira kuiguithanira na manyitanire no magunirwo ni kaundu ga kunyitanira. Mung'ethaniro unginyitana gukoneka iria ciothe mena cio citukanitio ni gikiro gia 40%, 47%, no bado ona manyitanite ni kuroneka ati gutingikona muhotani wa raundi ya mbere no tuthire githurano giki kia runoff. Hari atongoria a mung'ethaniro Kalonzo Musyoka kuroneka no wiyukitio muno ena witikiriku wa 27%, Matiang'i wa keri na witikiriku wa point mwethi 26%. Ohone kuroneka ati Kalonzo na Sifuna maganyitana kana magirugama marieri tigiti ucio no kona mweke mwega muno wa gutitimurana na President William Ruto tondu tigiti ucio wina witikiriku wa 23%, na go tigiti wa Kalonzo mena Matiang'i wina witikiriku wa 16%. Tigiti wa Matiang'i arugamite president na Kalonzo deputy wake withi hanini wina witikiriku wa 15%. Neguo kuri Amaundu macio mothe magataririo ni ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ.